Mũndũ ũgwĩtwo Josephat wĩ mwega? Ndĩ mwega mwana witũ, no thayũ mũingĩ. Niĩ mbarathi ya Josephat ma ingĩona ndĩ nayo ĩrĩ yakwa mato njigue gani nĩ atĩ ingĩka na mbarathi ĩyo kana ĩngĩhihio time kana ndĩmũkore ndĩmwĩre anyenderie no nĩ akwendia hihi na nĩguo nyonaga amĩendete no reke ndĩmũkore gwĩtigĩra ndaũ nĩ kũhara reke njũkĩre thiĩ ndĩmũkore ndĩmwĩre anyenderie. Mũndũ ũgwĩtwo no ũguo tũcerere? Ndakĩra ũguo hau hakwa hagĩ ũndũ ndeciragia ndona ingĩũka twaranĩrie hata gũkorwo kaũndũ ndũĩ kwaria nĩ kwendana. Ũhoro mũkindũ nĩwe ũkaga na ũhoro. Niona kĩrĩa kĩandehe nĩ mbarathi ĩno yaku ndĩmecirĩtie ngakinya handũ ngoiga ta ũkorwo ingĩũka twaranĩrie no ũnyenderie hihi. Wĩkũria ũndũ mũnene. Ĩno mbarathi yakwa nĩwamenya ĩkoragwo ĩhana mwana wakwa. Kuona nĩ ũnyumagarangaga nayo. No nĩũĩ we hihi ndũngĩrigwo nĩ kũrĩ ũngĩgũra ĩngĩ. Nĩũĩ niĩ ndirĩ ũndũ ona mũnini njũĩ wa mbarathi. Reke tuge nĩtũkoragwo na kĩama kĩa andũ a mbarathi. Ũguo reke tuge ndingĩaga mũndũ ũngĩnyenderia ĩngĩ. Ũguo ũngĩkinyia mbei no ngwenderie ĩno yakwa. Tũtingĩriganwo mbei mĩhingũrĩre. Thogora nĩ maitho na kũhutia. Tondũ nĩwetĩkĩra kũmĩnyenderia reke ndĩmĩikarĩre. Wamĩikarĩre no ũmenye. Ĩno kaĩ harĩ language ĩrĩa yaragĩrio Niĩ ũmũthĩ gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kĩnene. Kwĩona ndĩ na mbarathi ndũrĩte ndĩrĩrĩrie mĩaka mĩingĩ ũguo
Ndini atĩa ingiuga kwĩ Ngai no njuge haleluya. Oi, athiĩ kũmĩra haleluya. Naiguaga haleluya kambia thabarĩ. Rĩu agwĩkwo atĩa? Na ndĩrĩrũgame taiguĩte ameni. Oi, no kũndeithia, rĩu ngwĩka atĩa? Ĩno nĩ njigirwo yerũgamagio, ngwĩka atĩa rĩu Mwathani ndũnjiguĩre tha. Ndoka mbere yaku Ngai ngĩkũhoya tondũ nĩ njũĩ nĩ ũiguaga mũndũ arĩ hatĩka-inĩ. Njiguĩra tha Baba tondũ mbarathi ĩno ũrete na gũkũ iharũrũka-inĩ nĩ ĩkũnjũraga. Njiguĩra tha Baba, ndũnjiguĩre tha Mwathani ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ameni. Ti-itherũ Ngai nĩ ũcokagia mahoya. Watobora atĩa na no nginya ũmĩre ameni nĩguo ĩrũgame? Rĩrĩa nyonire niĩ ndirĩ na wa kũndeithia, mbarathi no gũthiĩ ĩrathiĩ na ndĩrarũgama. Niĩ manyambirio mahoya. Ndera Ngai njiguĩra tha, na njiguĩra tha. Kũrĩkia kuga ameni, ndona yarũgama. Mũnyaka ũrĩa ũrĩire we, nĩ kũrĩkia mahoya na kuga ameni. Yakĩigua ameni na tondũ ĩmenyerete kwĩrwo ũguo ĩgakĩrũgama, yakĩrũgama. Ona rĩciria rĩu rĩa kwambia mahoya, ĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie na kuga ameni, akĩrĩ o Ngai wandeithia. Rĩu nĩ wega ũkĩmenye, mbarathi ĩno kũmĩkũrithia, ĩragwo haleluya. Rĩrĩa wakinya gũkĩenda ĩkĩrũgame, ũkamĩra ameni. Mũtino mũnene nĩ ũmĩnengenere ũmĩikarĩire, tondũ ĩthiaga ĩkĩongagĩrĩra thibidi, ĩgateng'era. Ĩka ũguo-ĩ, kana nĩ tũthiĩ ngĩkũthomithagia macio mangĩ.